Korea bunge Bunge and in particular the National Assembly. Oh, bunge ya kibũrũri. Yes. Na ndĩracia nĩ gũkinyanĩria ihinda rĩu gũgĩe na nyũmba 10. Nyũmba 10. Nĩkĩ? Na andũ a vigilante. Vigilante nĩ mũgarũ wa watho. Si vigilante. There is what you call those people mathiũrũrũka watuko mukanyitana. No acio nyũmba 10. So they do vigilance, not vigilante. Vigilantes are outlawed. Vigilance. Nĩ kũrabatara andũ meũmbe ikundi. Ciake. Cia kũrora ũgitĩri kũu bunge thĩinĩ. Nĩkĩ? Tondũ nginyagia thaa ici maitũ witũ wa kaunti Sabina Wanjiru wa Chegeri nĩ mũhũrĩre ngeta kuo. Forma nĩ forma. Forma. Na ici nĩ mũmbunge wa gũthukio. Rĩtwa narĩo. Ũrĩa warĩ woman rep wa kũrĩa ũguo Mũrang'a nĩ ahũrĩirwo ngeta kũndũ kũu. Na agatunywo thimũ mũhĩrĩga wa iPhone 14. Thimũ ĩyo ndĩrĩ raithi ciana cia Ngai. Ĩyo ndĩrĩ raithi. iPhone 14. Nĩ merĩ me kĩndũ manjomo. Na ti magana nĩ ngiri magana. Na kũringana na mũhuhu ũrĩa wĩho, arĩa maramũire nĩ andũ oĩ. Ũkuga nĩ kũrabatara mũndũ rĩrĩ. Ũrĩtangathaga mĩkana. Ũrĩa tũtangathagĩrwo magongona-inĩ. Nĩ mũramenyithio speaker atanamba kwaria. Kũndũ gũkũ tũrĩ andũ ngũrani. Kuma icigo ngũrani. Mĩkũrĩre na mĩrerere nĩ ĩtigaine. Mheshimiwa Sabina nĩ mũiye thimũ ũguo tũraria. Ona mbĩte kwĩnyitĩrĩra na gatururu. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ mũtiramuona WhatsApp. Aroheirio o gũkũ. Na hũrwo ngeta. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ marohia andũ. Ona gũtuĩka nĩ twĩrĩirwo ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio, no wega ona ithuĩ twĩgitĩre. Nĩ tũrathiĩ twagĩte mwĩhoko na Sergeant Arms. Ũgĩkinya mũndũ ekũiyĩrwo nyũmba ya icirĩro. Na ũmwe witũ ahũrĩtwo ngeta. Tũtiũĩ mũmbunge ũcio ũngĩ ũkũrũmĩrĩra. Maũndũ maya tũkĩmaiguaga matũũra. Nyũmba ya icirĩro. Ng'aragu ya mbia ĩhĩte ĩkeha nginya kũrĩ aheshimiwa. Nĩ kwambĩte gwĩkwo birigiceni ya ajumbe arĩa matakoragwo na iPhone na nĩ tũmoĩ. Ũrĩa ũkũmĩgĩa gũthũrimwo. Ona birigiceni. Nĩ ũru mũno. Ũcio rĩu nĩguo wĩtagwo na kĩngeno wici wa mababu. Nĩ tũrakĩũria ajumbe ũkaroraga ũcio mũrigainie. Tondũ gũkũ twĩna ũira wa ũmwe witũ ũhũrĩirwo gũkũ nĩ mĩkora. Na mũndũ agĩe na gĩtĩ gĩake kĩmake. Kwa ihinda rĩrĩ Sabina nĩ aume agwete kaũndũ
Nani aremwo. Nituroria ajumbe aitu atiku. Andu anja Iveti. Ne kuri turekinya turathi kwira wananisi turamerira ogitiri tukayirwo kuria turacirira. Ndikwenda kugweta maritwa. No kwenda kuwirwo. Kwirwe meho. Na no acio muhirigo ucio wa Sara aratawe ahakuhi. Okiorio macokie thimu. Ni murorio mundu uria wakeire thimu ya Mheshimiwa Sabina. Na gitio kinene na ni undu wa gwitigira Ngai uria wi iguru. Tondu kuringana na aira. Aria ni wacunjurĩtie maguru ahũrĩtwo ngeta. Uria ũngĩ nake aragwa Kĩbeti. Aracomoka na thimu. Ndoro hau mbeca aracangithĩtie cia harambĩ irathiĩ roho. Nĩ mabatiĩ rĩu magĩe na mĩkana ta ĩyo tondũ rĩrĩ angĩkorwo maitũ Sabina rĩu ahũrirwo ngeta thimu ĩrathiĩ. Tondũ wĩkwa andũ nĩ marahũrĩrwo harĩa nguraĩ-inĩ ya kuma. Na no tũrakĩririkania speaker arĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene gwitũ handũ hau hekĩrwo kamera. Nĩ maramenyire wega mũno he Gatuma. Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũbatara kũhĩtwo speaker atanaigwo we mwene. Na nĩ tũrekuga mũno. Tũramba kururia arĩa mena ng'aragu ya mbia na mũno me mũng'ethanĩro. Kũu nĩkuo ng'aragu ĩcacĩire. Andũ acio me kahiga-inĩ. Gũkũ mbunge nĩ tũrakĩmenya ũici ũngĩanjia ha. Wa thimũ mĩrĩ. Ng'aragu ĩhĩrĩirie. Tũkwamba kungururia mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ thaa 8:30.